Ndakugeithia mwiroreri wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira ya Kiigunyi kia wonjoria. Ungienda kwenja ngwaci no uthure kuria kwina mirio. Ungienda gutega thamaki no uthire kuria kwina mai. Ungienda kuhigirira maundu-ini ma kiwonjoria no wiroreire tabarira ya Kiigunyi kia wonjoria thiini wa Kameme TV. Nie njitagwo Ngugi wa Karanja, mumbui wa mbari ya marigo ngikunyita ugeni. Gitanga kimwe gia bũrũri wa Japan kioigire atiri ati unginengera ngui marigo na mbeca ri ngui cingithura marigo itekumenya mbeca no igure marigo mangi maige. Noguo no taguo unginengera andu ingi mweke wa kwandikwo wira kana kwiyandika angi mangithura kwandikwo matekumenya atiri kwiyandika kurehagira mundu baita gukira mushara, tondu baita itumaga mundu agie na utonga, naguo mushara uteithagiria mundu kuriha biru cia ro muthenya. Jitikire tuko tukirika thiini wa kiondo giki gia Kiigunyi kia wonjoria turere mamwe ma maria tukuhaririirie. Andu ingi makiria mbeu njithi muimaga wabici imwe nginyagia iria ingi magietha mawira, amwe ao makona na aria angi makaga. Tabarira-ini itu kiumia-ini giki tukiambiriria tukwariria uria mwandiko na mwandikani mangitungana hatari kuiginyana kunene tugiteithirio ni kambuni ya Fuzu. Ikereka-ini ria keri tungana na nguthi ya wonjoria uria ugutuhe uhoro gitau wigi thabari yake ya kiwonjoria. Uguri wa indo nenda-ini ni wongerekete na njira nene, naguo ukaguciriria mbari ya turia nime kuria ingi manate mbeca nyingi nenda-ini. Tungana Mulinzi uria ni mugitiri wa mbeca ciaku kigura indo nenda-ini itini-ini ritu ria itumiro ria mbeca. Kuhiriria twarie mana mangi maingi ni amu Kiigunyi kia wonjoria giki ni githima gia gukunyotora o nginya uthereme. Riri ni ikereka ria mbere ria tabarira ya Kiigunyi kia wonjoria. Ha niho ngwiraga tukoragwo tukirira makambuni matiganite na tukoragwo mawira maria makoragwo makiruta indo iria matuthondekagira na uria makoragwo magituteithiriria kuona wonjoria urathie na mbere. Muthenya umuthi tuko tukiaria uhoro wigie mundu uria ukoretwo agietha wira gwa kahinda kanene na ningi mwandikani uretha mundu angihota gukorwo akiandika macio ni mutuko tukiaririria. Na ingo ciothe ngwiraga kwaniria ni kwendana ni na mbere ukorwo kijariria aikorwo ina kiuria giothe ngenda gukorwo gituria kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no nyandikire ndimiri nguhi kwetukira 21182 ona ningi no uthii thiini wa Twitter @KamemeTV #Kiigunyi kia wonjoria kiuria giothe ngenda gukorwo gituria ntuko tugucokeria na njira yerekeire. Mugeni wakwa ni arikitie gukinya wi mwega koraga biu mwendo geithie mwiroreri wakwa umure ritwa riaku na wira uria urutaga. Wi mwega mwiroreri amaritwo jitagwo Anthony Karogwa Macharia na nduta na kambuni etagwo Fuzu nduta wira wa content specialist kana wira wa kurora kana maundu mothe maria makiwira me thiini wa mutambo ucio ni mararuta wira uria mukwagiriire. Ni wega muno. Tukiambiriria ritwa ria kindu ni riheanaga mwerekera wa undu uria urabangika. Ritwa Fuzu riugaga atia? Fuzu ni ritwa riumanite na kuma Githweri rimanishite kufuzu toria tugaga ni mefuzu ni ndeka undu mwega. Na hau niho twarutire ritwa tukiona atiriri tungihota kwira andu ati maundu maya mothe weka ri niki turageria gukwira tureka maundu mothe nigetha ki ufuzu koguo tukihuthira ritwa riu Fuzu. Undu wothe ukiambiriria haria koragwo umite ihi kio nikia kwambiriria Fuzu kiimire nako? Uyu witu wambiririe kaundu kari interesting muno. CEO witu ri aumite Finland magioka project meka uka Kenya na nimendaga ndereba menda kwandika ndereba ri of course maki advertise wira ucio na makigia na application nyingi muno ciare makiria ma 1,000 imwe ciokaga na bahasha riu makirigwo he icio 1,000 ri ni riko tugucagura makiona na ritwa ri makiona guku gucia heka space gatariho na no tuhote guthie tuthondeke mutambo ukota guteithia ati hindi ria ndenda kwandika mundu ri atire ndindagireherwo CV ta 100 kana 1,000 magicoka Finland magithondekaga system kau getagwo Fuzu niko rugo gateithagia kurecia maundu mothe maria marahusikana gutumirwo document icio cia ku apply wira. Naguo wira wa Fuzu ukoragwo ri uriku? Wira wa Fuzu kiria twikaga tuthikaga tari ndaraca kati ya uria uretha wira na mwandikani ni ithu hau gataga tondu uria Kenya umenyete ni andu ingi muno especially mbeu njithi maretha wira no matirahota gukinyira andu aria marandika na andu aria marandika na mawira ri matiwe no uretha wira riu tuyuka hau gatagati guteithia guthondeka ndaraca ya acio ri tondu urakora kambuni ina mawira no ndiramenya ikota kuruta nduku na andu matiramenya kuria mekota gwetha mawira tugikama na system kuhota gutuma undu ucio ukorwo wi muhuthu muno
tukirehe mutambo digital kuhota gwika kaundu kwa raithi muno. Mundu abatara wira inge arabatara kuingia thiini wa mutambo uyu. Kira mundu ekaga to ni njui mukiri na smartphone kana computer ri uthia hari ha Google ugatype www.fuzu.com ugetha igakurehera kindu twitaga landing page. Otoria wingira mitambo iyo ingi igakurehera platform itu na ikurehagira mithemba iria kuringana na kile urenda. Nitukorwo na mwena wa mwandikani na mwena wa mwandikwo. Riu angiko wi mwandikwo ri mundu athia mwena wa mwandikwo igakurehera nafasi ya kuihuria ritwa riaku. Ningi weka uguo ri nikurehagera kamwekeru wa kuihuria kindu gitagwo CV yaku. No this time ni online tiure twandikaga tene ati na Microsoft Word. Niga kurehera spaces ukota kuga jitagwo na kiria ndathomete ni giki thukuru na ni skills jenacio no ko jikite accounting ni jikite financial analysis ni jikite financial reporting CPA ciothe ukaihuria uguo. Inatha waturageria gutwira uria we kiria we nakio na kiria ungika igakurehera nginya handu ugwikira gabica gaku tondu no akimenya thiku ici ni ndenda kuona nginya uthio wa mundu ndiramenya no ugwikira gabica gaku. Riu waingira uguo niguo yambagia gukurehera mawira maria mararingana na kindu kiria na skills ira waihuria. He kindu tukoragwo nakio thiini wa mutambo witu getagwo AI kana artificial intelligence. Ni tuge ni hakiri ciho ti hakiri cia mundu no ni hakiri cia machine cina ku thiini. AI yo no ithie ikarane kambia gukuona kuringana na skills iria wekira ri na mawira maria mara advertise ri maya nimo mararingana na kiria ungika. Kuge kambia gukurecommendera mawira mau we ta motore uri uretha wira. Na angĩkorwo wĩra ni wa gũkenia ni urona ni qualified ugaki apply. Ku apply no ukihinya application button igakwira urio steps iria ugithie through nigetha apply na uga submit. Riu wa submit riu undu cio thia ru mwena uyu ungi tuguthi wa kere wa employer. Mwirori wakwa tuthie choro na mbere thiini wa tafarira ya Kiigunyi kia wonjoria ikireka ria mbere twina kambuni ya Fuzu aria marathi na mbere kwa magitutariria we mwandikwo na mwandikani uria tungithi na mbere kuguteithania nigetha gutigirira ati we ni wakorwo wi handu haria hagirire na ndaigwa gikorwo we ni wenda wira urabatara kuingira thiini wa mutambo uyu wikire details ciaku ciothe thiini wa turikia ukorwo gicineana wira ugukorwo gigukora o hau uri. Nikio ndirakwira agikorwo na kiriro giothe no twandikire kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no twandikire ndimirigu kwetukira 21182 onigino thiini wa Twitter @KamemeTV #Kiigunyi kia wonjoria. Tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa guthambe gutwanite hamwe na ithuĩ tugicokereria ri twarikie uhoro igie mundu uyu urakorwo agikira application yake no tutanathie kwi mwandikanire mundu ni abatara gukorwo agikira mbeca oro cio thiini wa mutambo ucio. Kuihuria wira atire kindu kurihio no taru waihuria ni urenda kumenya te kindu twitaga taru ranking kuringana na andu aria angi maihuritie wira ucio ri weri ukite namba cigana kana kindu twitaga kingi gitagwo instant feedback. Ukerwo atiriri ni wa apply wira ucio na kuringana na uria andu acio angi ma apply tere we namba ici na ici rigo niho mundu arihagira those extras ikindu taki na extra tisi niki tutwe maundu matatu makoragwo me value. Wa mbere tukona kiu gitagwo instant feedback. Waihuria wira ri system ni thia igagutumira mundu ariha ciringi 100 igagucokiria igakwira kuringana na uria ma apply te wira uyu ri weri we namba ta 5 he andu iria 10 ma apply te. Kindu kingi kia kire tugita career coaching icio ru nicio mundu arihagira career coaching ni tugaikara nawe ithuĩ ta Fuzu tugakwira atiriri kuringana na uria nguonete ri no korwo ungiongerera kaundu fulani na gaka na gaka no gateithie career yaku ithie na uria kwagira niyo twitaga career coaching. Yani oguo rauga gukaria tugakunyita guoko tugakwira ungiongerera skill ino neno ri hindi wengere wa apply wira ni ugakorwo wiki wi namba imwe. Skills ici mundu ukorwo agithoma ri ni kirathie guka kana ni nyumuko mukimuthomithia o mutambo-ini oro uyu either no tukuhurire thimu kana ungikorwo ni urenda gutuona no uke hari ithuĩ tuikare nawe thi tugukarie coach no mwisi tumikana thimu tondu twi mutambo online kugo mundu muturageria gwika online tugakuhurira thimu tugaikara thi tugakwira ta twire kire ona gitirathi we gatwira apply ga wira nduonaga tuikara thi tugakwira ati no kokire utarona ni atirire skill no wikirite ti yagirire kana ukwenda uthome kindu fulani tukose institution tukoragwo nacio mutambo-ini tugakwira ungithoma kindu ta gikiri taru tuge korwo ni mundu ready kindu ta kana mundu wa sales ri no korwo nduhota kwaria wega no ni tuguka tugukuonie kothi cigutuma uhote kumenya kwaria wega uria kuhota kwaria nginya na customer ati nginya ni ku make sure mundu ucio ni agora kiria arenda tu tondu ni tukorwo nacio extras no ku apply wira haria hau ndurihagio
Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩyo twĩtaga fuzu points. Nĩ point iria mũndũ athiaga akĩanaga kĩndĩ hũthĩrĩtwo ta bonga point ũguo ikoragwo. Ũrĩa ũrahũthĩra mũtambo witũ rĩ, ũrĩa ũreka maũndũ ngũrani rĩ, nĩguo ũthiĩ ũkĩongagĩrĩra point icio. Na rĩu o ta ũrĩa bonga point rutaga wĩra rĩ, he handũ ũkinyaga ta rĩu wathiĩ kũgũra thimũ ũkerwo handũ ha mbeca fulani ũkũhũthĩra bonga point. Koguo na ithuĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrenda rĩu maũndũ maya mangĩ ũgũcanjagwo ta 100 kana 200 rĩ, no wĩna point fulani, tuge nĩ ũkinyĩtie point ta 1000 kana 100 rĩ, nĩ ũkũheo ka discount fulani. Na mũtambo nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩgũbĩva okorwo nĩ ta rĩu nĩ wĩra mwerũ wekĩrwo, we nĩ ũgũtũmĩrwo wĩ wa mbere. Mũndũ nĩgetha atuĩke wa gũkinyanĩra ikĩro cia kwandĩkwo nĩ kwĩna kothi iria mũmũheaga. Hihi mũndũ arĩha mbeca ta cigana na nĩ kothi ta irĩkũ na arĩhaga kũhetũkĩra mũtaratara ũrĩkũ? Career coaching ĩyo ya thimũ ĩyo nĩyo mũndũ arĩhagĩra na yumaga 500. Hĩndĩ ĩyo nĩguo nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ wĩrwo kĩrĩa. No kothi iria tũkoragwo nacio rĩ, mũtambo-inĩ icio ndũrĩhagĩra. No kũingĩra o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte gabere, nĩ ũthiaga ũgakora he section ya mawĩra na he ingĩ twĩtaga forums. Na rĩu forums nĩyo ĩkoragwo na indo ta blogs ũguo na kothi ũngĩthoma kũu thĩinĩ. Rĩu wathiĩ nĩ tũkoragwo twĩkĩte kĩndũ twĩtagwo partnerships na andũ angĩ ma-provider curriculum icio. Tũgakorwo tũkĩ-link atĩ waingĩra mũtambo-inĩ nĩ wa-directwo handũ hangĩ ũkahota gũthoma kothi ĩyo wega. Na rĩu icio nĩ partnership iria kana nĩ ũnyitanĩri ũrĩa tũrathiĩ tũkĩgeragia gwetha na kambuni ingĩ nĩgetha tũhote kuona kothi icio nĩ irakorwo nĩ nginyanĩrĩku na nginya he handũ tũgũkinya ũkorwo nginya no ũheo nginya certificate ya gwĩka kothi ta ĩyo. Mũndũ ũyũ ũrandĩkana rĩ, ahota gũkorwo akĩgunĩka atĩa na mũtambo ũyũ wa fuzu? Rĩu nake mwandĩkani rĩu tũke harĩa hangĩ onake athiaga ũguo tauga www.fuzu.com. No rĩu handũ ha gũ-select harĩa tũkugĩte he mwena wa employer na job seeker, rĩu athiaga mwena wa employer. Employer nake ihũragia rĩtwa rĩa kambuni yake, kũrĩa akoragwo, nona basic profile ya mũndũ ũcio. Rĩu nake kĩrĩa ekaga nĩ akoragwo ahetwo kĩndũ twĩtaga packages iria ahũthagĩra. Nĩ tũkoragwo na packages 4. Rĩu nĩho twendagĩria kana tondũ employer rĩ, nĩyo kuga kũringana na kambuni yakwa rĩ, tũrenda kĩna na kĩna na kĩna na kĩna. Rĩu nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo status. Nĩyo package ya mbere yumaga 4,000 compared na kambuni ingĩ ciendagia 10,000 of the same price. Rĩu kĩrĩa twĩtaga wewaya starter rĩ, starter ĩteithagia mwandĩki wĩra one nĩ andũ igana ma-applyĩte wĩra ũcio, na mũtambo muonie aya nĩyo a mbere kuma na andũ nginya kĩndũ ta 20 ũcio aya from the best to the least. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, rĩu nĩ tũ list package ya kerĩ nayo ĩtagwo premium. Ĩkoragwo ĩ maũndũ mau mothe ndauga ma starter. Ĩno yumaga 12,000. Nayo ĩteithagia ũkorwo na psychometric tests. Icio nĩ ta igerio iria mũndũ ekaga kũgeria kuona mũndũ nĩaigua nĩ endagia mũno kana nĩ ahotaga kwaria na andũ, no korwo nĩ mũkiri kana ti mũkiri. No tũ test twĩtwo mũndũ ekaga nĩguo ũmenye mũndũ nderenda oke anyenderie rĩ, no korwo mũndũ nĩ akuonia nĩ ekĩte wega mũno na nĩ athomete kwendia, no korwo ndahotaga kwaria. Rĩu psychometric nĩcio mũteithagia. Rĩu nĩyo yongagĩrĩra value ya kĩrĩa, na still nĩ kuonagia kĩndũ twĩtaga talent pool, ĩgakuonia ona korwo to acio he andũ angĩ matekũ apply te wĩra ũcio no nao no ma-consider. Ya gatatũ ĩtagwo elite. Elite rĩu nĩyo ĩkoragwo interesting mũno na yumaga 19,000. Elite ĩyo nĩ ta custom made. In others ũgatwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda mũnjethere mũndũ wa gwĩka account peke yake. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũpostĩra JD nĩ maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka, tũgwethere na tũgĩkĩre nginya interview tũkũrehere mũndũ mũrĩku. Inyuĩ wĩra wanyu mwethe mũmwĩke interview na mũmwĩre mũndũ nĩ twakũrecommend aruta wĩra waku. Rĩu custom nĩ kũringana na wewe ũrĩa ũrenda rĩ, no tũke tũteithanie nawe. Tuge ũrenda kuga tondũ ũyũ mũcirĩthia na makambuni maya manene o marenda mũkorwo nĩ wahota gwĩka test icio, nĩ ũratwethera andũ na nĩ ũreka maũndũ mangĩ maingĩ mũno kũu thutha. He package icio cia mbere rĩ, ĩno tũkugĩte premium, elite na custom nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo integration. Integration nĩ no tũhote kũnyitania mũtambo witũ wa fuzu na mũtambo wanyu inyuĩ mũrenda wĩra. Ta rĩu tuge ũhũthĩrwo kambuni ta yanyu, angĩkorwo mwena wanyu wathiĩ harĩa ha jobs rĩ, jobs icio ĩgakorwo nĩ irakũrehera wenda ku apply wĩra ũhihinya kĩndũ ũkaheo kĩndũ tarĩ link. Wahihinya link iyo ĩgagũtwara mwena wa junior. Rĩu na ithuĩ noguo, rĩu waingĩra
career page ya Probably Media Max igagutwara mwena wa Fuzu. Riu we mwena wa kuothe application kana andu arĩa maraingĩra rĩ nĩ ithuĩ tũrago support through the system, not physically peke yake, na riu nginya system na kuthura. Inyuĩ mwĩta kambuni na mũtambo ũyũ wanyu rĩ mũtigagĩra atĩ andũ arĩa nginya arĩa mena iheo nĩ makorwo makĩigania thĩinĩ wa mũtambo-inĩ ũyũ. No tũrathiĩ tũbolicĩte mũtambo ũyũ witũ biũ nĩgetha ũkorwo ũkĩhota kũnyita andũ othe. Nĩ tũgũthiĩ tũke na handũ hetagwo talent hub, ĩrĩa atĩ onokorwo wĩna kĩo tuge nĩ wĩinaga wega mũno kana nĩ ũhotaga kwandĩka arts kana gũcora mbica njega mũno, no ũhote gwĩkĩra ũndũ ũcio waku hau na tũhote gũkuonithania na andũ acio angĩ atĩ mũndũ ũyũ amenyekane ng'ania na ng'ania nĩwe wandĩkire mũcoro ũyũ na mũndũ ũcio nĩ aragũteithia mũno. Ũguo nĩ tũthiaga nginya tũkonia andĩkani mawĩra magakwĩra onokorwo ũkwĩra mũndũ wa akaunti rĩ no harĩ angĩ ena kĩheo kĩngĩ tofauti, na rĩu ona no ĩragũteithia we mwĩna kĩheo kĩndũ tondũ nĩ waheo platform ya gũkorwo ũkĩonania kana ũkĩaria na thĩ ya nakũu nja atĩ iheo ciaku nĩ ici na ici na ici na tũcigĩte ona. Nĩ wakorwo ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ talent pool, no tũtarĩrie talent pool nĩ kuuga atĩa? He arĩa makoragwo maihũrĩtie wĩra ũcio, ta rĩu we employer rĩ nĩ ũthire wauga ndĩrenda mũndũ ona mwena ũngĩ tũkugĩte wa mwethi wĩra nake nĩ athire aihũria, no kwĩ arĩa makoragwo mataihũrĩtie wĩra ũcio, no to system ĩno nĩ ngwĩrire hena kĩndũ gĩtagwo AI rĩrĩ artificial intelligence, nĩ thie ĩgakuonia tigo aya maihũrĩtie wĩra ũyũ ũngĩ rĩ, tondũ tũkoragwo na database ya andũ makĩria ma 1,000,000, koguo ngĩkorwo he andũ 200 mekũihũrĩtie rĩ he angĩ bado mataihũrĩtie no korwo na ũndũ matanona wĩra ũcio. Rĩu system nĩ thiaga kwĩra onokorwo aya matikũihũrĩtie wĩra ũcio matikũ-apply te wĩra ũcio rĩ no korwo no ma-consider. Rĩu hau nĩho tũrehaga kĩndũ gĩtagwo head hunting. Head hunting no ũthiĩ we mwenyewe ũingĩre system-inĩ tu onokorwo gũtirĩ mũndũ wa-apply te wĩra, ũthiĩ wethe wone mũndũ ũyũ nĩkĩ. Rĩu mau mothe nĩmo tũtwaraga mwena wa mwandĩkani, nĩho twĩtaga value proposition ya mwandĩkani. No twĩre nĩ andũ tũigana mwanakorwo monete wĩra kũhetũkĩra mũtambo ũyũ wa Fuzu? Nĩ aingĩ mũno. Ta rĩu he hĩndĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtaga testimonials, ona no ũingĩre mũtambo-inĩ witũ ũcio kwĩ andũ makoragwo mandĩkĩte ũrĩa marĩ manateithio. Tũtirĩ na namba yothe no twĩna makĩria ma andũ 3,000 ũguo maugĩte nĩ monete wĩra na ithuĩ. Bata wa mũtambo ũyũ kũrĩ mwandĩkwo na kũrĩ mwandĩkani? Mwandĩkwo rĩ nĩ ĩteithagia ũkorwo ũkĩhota kũihũria mawĩra raithi mũno, nĩ yakwehereria atĩ gũtinda ũrĩa twetaga twĩ thukuru tamaki, handũ ha gũtamaka na magũrũ rĩ ũtamakaga na ciara ciaku, kũhihinya tu thimũ yaku ĩgakuonia mawĩra nĩ maya. Na nĩ hotaga nginya gũkuonia we rĩ compare na andũ acio angĩ rĩ we wĩha, tondũ no ũgĩciria you are very poor no actually ona wĩ mũndũ mwega mũno, kana retha wĩra wona wĩ thĩ mũno ũkamenya nĩ ũkuongerera maũndũ maku. Mwandĩkani nĩ mweheragĩria maũndũ mothe ma kũhũthĩra maratathi, ndakona CV cia maratathi, ndakona bahasha, ndakona maũndũ mothe nĩ online. Twakweheria stress yothe ya gũkorwo atĩ hĩndĩ ciothe ũreciria mũndũ wakwa wa wĩra nĩ arenda gũthiĩ na ndirĩ na ũngĩ, twakwehereria mau mothe. Andũ nĩ magĩaga na mwĩhoko nĩ tondũ wa kuona rĩngĩ kambuni nĩ ĩrutanĩtie wĩra na kambuni ingĩ na ihenya, nĩ kambuni ta irĩkũ mũrutanĩtie nacio wĩra? Nĩ tũnyitanĩte na kambuni ta Uniters, Mkopa Solar, Jumia, nĩ tũnyitanĩte na Microsoft, Carlsberg, Heineken, ciothe twĩ nacio mũtambo-inĩ witũ na tũranyitania nacio wega. Nĩ njũĩ nĩ tũngĩenda gũkorwo tũkĩrikĩra thĩinĩ wa ũhoro ũyũ, no mathaa rĩmwe no megũkorwo magĩtũtwĩkia nĩ tondũ mwĩna mohoro maingĩ mũno tũngĩenda gũkorwo tũkĩnjenjera nĩgetha gũtigĩra atĩ mũrori witũ nĩ agĩa na ũgĩ wa mwanya, na nĩkĩo tũracokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Nĩngwenda kũnengera na ihenya uge ciugo ciaku cia mũico na ningĩ wĩre mwĩroreri kũrĩa angĩmuona. He mwandĩkwo ingiuga Fuzu nĩ kwagĩrĩirwo no ũkorwo arĩ thaa ici, angĩkorwo ndũrĩ Fuzu he kĩndũ gĩtaga you're missing a lot, nĩ ũrakorwo wĩ nja mũno ya ũndũ ũcio. Koguo we ũtarĩ na akaunti yaku ya Fuzu, make sure nĩ wathiĩ www.fuzu.com wĩihũrie maũndũ maku mothe na ũkorwo ũkĩingĩra he andũ arĩa angĩ marathiĩ makĩamũkagĩra wĩra ũyũ wa Fuzu. Na we mwandĩkani onawe ũkorwo wĩho, ta rĩu ona inyuĩ nĩ ndamũhe andũ a Media Max ona inyuĩ mũkorwo mwĩho biũ nĩgetha mwethe talent ĩrĩa njega biũ. Na mweka ũguo ithuothe nĩ tũgũkũrania, nĩ tũkũatua tũkĩachieve agenda iria tũtwetetwo nacio na tweherie ũndũ ũyũ wa gũkorwo atĩ bũrũri witũ ndũrĩ mawĩra. Nĩ tũcokia ngatho cia mwanya, nĩ wega mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtũhe ũhoro ũcio na njĩra ya mwanya. Mũrori wakwa nĩ wakĩiguĩra angĩkorwo nĩ wetha wĩra na nĩ wetha mũndũ wa kwandĩka woka gwa Fuzu, mathĩna maku nĩ megũkorwo magĩthira. Na tũrakũrikania mũthenya ũmũthĩ twĩna kĩũria tũrakũria, ĩ hihi mbeca cia Njeremani iria mahũthagĩra rĩ ciĩtagwo atĩa?
mbeca cia Jeremani rĩ iria mahũthagĩra rĩ ciĩtagwo atĩa no tucokerie kĩũria kĩu kũhetũkĩra Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182 ona ingĩ no thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi kia wonjoria utucokerie utwire wĩkũ na rĩtwa rĩaku na anja nĩtũgũkorwo tũgĩkwĩra kana wakorwo ũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ kĩũria kĩu twakorwo tũkĩũria tukambũikĩrio hanini tu tabarĩra ya Kiigunyi kia wonjoria no ĩrathiĩ na mbere.